Mũcemanio-inĩ wa kũnyita ũgeni mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria ũrĩa ũraikarĩte Dubai kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 100 akĩamũkĩra ũrigitani thutha wa gũcinwo magũrũ nĩ macini ya kũgandũra mĩkiha, nĩho mĩario ya mũteti Stanely Livondo ĩratuhũkĩirwo thutha wa Kuria kũmũhoera kanya arĩrie mũingĩ. Kuria augĩte atĩ ona angĩkorwo ndararĩ na ũhoti wa gwathĩrĩria atongoria kĩrĩa mekuga, akuĩte mũrigo wa Livondo tondũ mũcemanio ũrarĩ wake, na akĩenda rũhonge rwa ũthuthuria rũikie Livondo ngono na kũmũhingũrĩra thitango. Mũnini wa president na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga manyitĩrĩire atĩ mĩario ta ĩno ĩna ũhoti wa kũhagũrania thayũ wa bũrũri. Inawezekana, si inawezekana? Hii ndio sababu tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Ni jambo zuri na la kupendeza ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. That is our mission, so that we can unite. Ngwatanĩro ya athũrimi ya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩthiru nĩrorotire nenda cia ũkinyanĩria ta kũrĩa irumi na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ iratambĩrio, na mũthia-inĩ ikinya iromu rĩa kũgiria waganu ũyũ rĩarega gũtacũkio bũrũri no ũgacaya. Nahimiza wananchi wa Kenya na vyombo vyote ambavyo vinahusika na uchaguzi tutumie njia yoyote ile ambayo tutapunguza mambo ya kuchocheana na kuchochea fujo. Hata kama ni mwaka wa uchaguzi, sharti tuweze kupiga kura hizo kwa hali ya amani. We all ask everyone, those who are prepared for war, drop your guns. Drop your arrows, drop your weaponry, use the weapon of love and bring about caring communities where we will walk that morning of the 9th of August to place our choice without intimidation, bila kuogopa au kuogopesha wengine. Komishoni ya ũrũmwe na ũiguano yugĩte gũikara gĩthũrimaga kĩharo kĩa ũteti na thutha wa ciumia 2 kaheana riboti yayo, no magego ma komishoni ĩno mationekete ta me ũrũrũ thutha wa ateti arĩa manyitwo na mahĩtia maya kwaga gũtacũkĩrio makinya mangĩhũthĩrwo ta gĩthomo, na makĩria ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kwĩrwo ĩiyũragia rũcamio rwayo na kĩmenyano. Now what we are doing is to monitor hate speech in social media. The risk factors that we are considering in this picture is a history of election-related violence. Kwa sisi tunataka tuwe na kura ya amani because Kenya as a country has to move on after 9th of August 2022. Njokanĩrio ya mĩario ĩno yũkĩte na mbere ya komishoni ya ithurano yanĩrĩire kĩambĩrĩria kĩa mĩhang'o ya kambeni iria kũringana na karenda ya IEBC ciagĩrĩire kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.